Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa ARIGITANI bũrũri-inĩ KMPDU kũruta mũkana wa gwĩtia mũgomo bũrũri wothe nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari nene ingĩrĩre na gũtuithania mũgomo wa ARIGITANI kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngavana wa kaunti-INI KIMANI Wamatangi nĩeyumĩrĩtie gũteanĩria mũkana ũyũ akiuga ndarĩ na thĩna na ndagĩtarĩ o wothe, ĩndĩ ndarĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na ciama cia aruti wĩra kũhinyĩrĩria mũruti wĩra o wothe ta ũrĩa KMPDU ĩkoretwo ĩkĩmũthing'ĩrĩria. Ndimwĩra ndogĩthũngũri nĩ ndirĩ na thĩna na ndagĩtarĩ oro na ũmwe. Aca ndĩna thĩna na andũ metagwo union, acio nĩ marathĩnia tondũ ndagĩtarĩ niĩ nderire ndagĩtarĩ arĩa mathiĩte strike ngĩmera nĩ mwahĩtia na mũcoke wĩra-inĩ. Aingĩ magĩcoka wĩra, twĩna mandagĩtarĩ hakuhĩ 200 mararuta wĩra na thibitarĩ citũ ciothe hatirĩ thibitarĩ hinge nĩ tũraruta wĩra. No rĩu aya mendaga atĩ ngathiĩ ngarengaga mbeca cia mĩcara cia andũ ngamatwarĩra nyũmba. Igũrũ rĩu Wamatangi nĩakuruhanĩtie atongoria anene thirikari-inĩ na gũkorwo marĩ thutha wa njama ĩrĩa akoretwo agĩthugundĩrwo kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Akiuga yambĩrĩirie na igeria rĩa MCAs a kaunti-INI kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kũhobanĩrio arĩ gwake mũciĩ-inĩ nĩ maabitha kũhũrana na ngukumio ya EACC, na rĩu maratanya kũhũthĩra mũgomo ũyũ wa ARIGITANI kũmũhaka ndoro nĩguo kũmũmenithania na mũingĩ wa kaunti ĩno. Turegane na njama ya gũthũkia kaunti ĩno itũ ya Kiambu, tondũ njama ĩyo nĩ nene mũno ĩthondeketwo ya gũthũkia kaunti ĩno. Andũ acio mwateti marathiĩ nginya kũhe andũ mbeca rĩu atĩ nĩgetha moimĩre makuĩte ibao magĩikagia mahiga atĩ matũra, nĩgetha nake Wamatangi angĩkorwo ekĩrimũ athiĩ gũcaria andũ angĩ agũthiĩ nao magĩikagia mahiga. Kiambu nĩ yathũka, tũcoke oro harĩa tũratũraga. Na niĩ ndĩramera ndĩkahĩ kogĩ. Kĩoneki kĩnene kĩa njama ĩno Wamatangi augĩte akoretwo arĩ kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, gũkũ akuruhanĩtie nginya atongoria kuma kaunti ĩno ya Kiambu na gũkorwo maingĩrĩtio njama-inĩ ĩno ya kũmũnyarira. Ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro iria augĩte irahũthĩrwo gũtambia riboti cia maheni ciĩgiĩ ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Kũratuĩka mũngĩthiĩ kũrĩa mũtunge rũgano rwega, muge ciana nĩ irakua, mũcoke mũthiĩ mũrĩhe andũ a magathĩti, nĩgetha rũgano rũu rũcoke rwakĩrĩrio na inyuĩ ambunge na arĩa angĩ mũcoke ũthiĩ kũrĩa muoerere mũthenya oro ũcio gũtuĩke atĩ andũ othe nĩ maria. Kuma hau ningĩ mũthiĩ magathĩti-inĩ rĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩu andũ acio nĩ moimanwo na Wamatangi. Rĩu tũgĩcoka kũmũkora ndagakorwo na mũndũ ũrarũgama nake. Ũyũ nĩyo njama ĩrĩa ĩho, hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũtigaĩ kũhenio. Gũtirĩ ciana ikuĩte Kiambu cia mũthemba ũcio. Gatũrũ ka ũhoro wa Wamatangi augĩte mahĩtia make no kũrega kũnyitanĩra na atongoria ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, ta ũrĩa makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria no akĩhĩta kũrũgama na mũingĩ wa Kiambu kuona ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athurĩirwo. Mũndũ ũrĩa ũracario no Kimani Wamatangi atĩ nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa goka gũtuĩka nĩ ambwo mũtharaba-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkarũgama tondũ andũ nĩ mambire makĩrutwo harĩ we makĩhenio magĩtigana na Wamatangi. No niĩ na niĩ ndoigire ũrĩa aguka na arĩa angĩ mũndũ agwaga ũguo ona mũhũre rithathi akanyita ngumba cio ya tĩri agakua nayo, na niĩ ngũrũmia indo cia kaunti ya Kiambu ũguo na maya. Kiumia-inĩ gĩkĩ Wamatangi akorire haceke thutha wa gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti ĩno kũrĩa thirikari-inĩ na ingĩrĩre na iyũkie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ kaunti. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa ARIGITANI bũrũri-inĩ gĩa KMPDU mũthenya wa ira, igũrũ rĩa riboti ĩrĩa yonanirie makĩria ma ciana cia rũkenge 136 nĩcio ikuĩte mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa ARIGITANI. Ndamerire mũndũ ũrenda wĩra oke wĩra, aruta wĩra oke nĩ ekũrũmĩrĩra mũtaratara orio ciũria kĩrĩa gĩatũmire ore wĩra. No niĩ kĩrĩa itageka Archbishop harĩa ũrĩikara gĩikaro gĩkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma gũkũ Kiambu, niĩ ndikoya mbeca cia mũndũ cia mũingĩ thiĩ ndwarĩre mũndũ nyũmba gwake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohora wa Gunya.